mubunge ni akomitheti aria augite ati marakorwo na unyitaniri uri kana mararakwo ni unyitaniri uria umanite na ngeithi cia thayu gatakete ga President Uhuru Kenyatta na mutongoria wa kema kia ODM Raila Odinga. Augite ari na mwihoko ati thirikari iria gathondekwo thutha wa githurano kia mwaka wa 2022 ndigakorwo na ukabira na muthingi wayo gakorwo uthondeketwo ni uiguano. Nilisema kwa njia ya mzaha. Nilikuwa naongea na Mheshimiwa Kagwe, sikuwa naongea na watu tofauti, na nilikuwa naongea katika sehemu ambaye mimi mwenyewe nawakilisha ya huko Nyanza. Na nilikuwa naambia watu wa Nyanza tukue pamoja kwa sababu uchaguzi uliopita kuna wengine walipigia President Uhuru Kenyatta, wengine majority wengi yao walipigia the right honorable prime minister. Nilikuwa na wasii ya kwamba safari hii tuna nafasi ya kuongoza nchi, tafadhali tuwe pamoja. Lakini nimeona ya kwamba watu ya tangatanga wamefinyika sana baada ya safari ya baba ya kutembea huko Mount Kenya. So wanatafuta chochote, wanaweza tumia chochote ambaye inaweza fufua hii kifo inaendelea ya support yao ya huko Mount Kenya, support yao ambaye inadidimia. Wanatafuta chochote inaweza fufua. So wameona hii ni moja yao, lakini wameikosea kwa sababu hii sisi hatuwezi, siasa yetu, foundation ya siasa yetu ni handshake. Ni muungano ya kati ya baba na rais. Sasa tutaongeaje juu ya kufungia wengine nje? Na foundation yetu ni juu ya hiyo handshake hiyo. Ndio foundation ya siasa yetu yenyewe. Ya hii ambayo tunaeleza hapo Kenya. Naho niho tugutiriha mohoro maitu na njira guhima ithaa riri ria thinashara mohoro mangi na njira guhe nona cihanda thaa ithatu cia rucini. Ririkana ni ratwirira kugerera Facebook live, ugatwirira kugerera YouTube, ugatwirira kugerera Citizen TV kana Citizen app, digital app odumwe na ginya kule kwa view sasa. Koguo kwina njira nyingi muno cia gutukinyira o hare hothe uri. Karibu sana. Ndeke nyambe hucia andu maigana ona ngajire na Kimiro mundu gitwo Emily Sam, mundu gitwo Maina wa Kayole, mundu gitwo Tim Cash ni ndakuona, mundu gitwo Pauline Nyambu, mundu gitwo Fortune Waweru Maina wa Kayole, mundu hado na Paxson shika wagonya ndakuona koge wanya kahura gaithika muno ikuri yiko kagema na ugethire muthuri munatako gitwo Johnson mukuha kuma muno cio. Mundu gitwo shege wa Wangari na wakaraja na Wangari ikuri kari bangi no thito hamwe muno, mundu gitwo Peter Maina, mundu gitwo Emily Sam kama wa Mwangi, Jacob Gisho wa Njoroge gaithika muno, muthuri gitwo Jikaze, mundu kwina muthuri wetagwo Jikaze kuma kule kundu gitagwo andu makiria ni rageithio muno ni andu mukuru-ini kwa mundu ucio kwina muthuri ucio etagwo Jikaze, amsalimie sana. Muthuri gido na hao gaithitwo ni Mugai wa Kiongera kuma kuria kana Rugema Mwe Express kuma kuria kundu gitagwo Njororoko gaithika muno na mundu kumwona mugeithie muno. Haya mundu gido na haha urageithio ni mundu ogwitwo arajire to Peter Maina hare Kenya Builders, Fred Mary arajire hare hado to mtu apa Mary Maina wa Githumu gaithika muno, mundu gitwo Mugai wa Kiroko we hare Matagi Murera ndakuona Maina wa Kayole gaithika muno, Steve Touch na Joe Modi odomo na Isaac Jega urajire waturamukira ga muno ikuria Turukana County. Haya ndido na mundu ngira twarekera kuma Turukana County gaithika muno, ni ndake na muno ni kumenya ati kwina mundu uratwamukira ariko wetagwo Isaac Jega kuma Turkana County. Haya Daniel Ndungo gaithika we hada Nema Hotel kwa Ndungu Hamza Makadara tu hamwe muno, mundu urajira etagwo Dan Grayson na gaithika muno, Ngash Jaga wa Moigan na mundu gitwo Wajiro wa Ndoro ikuria kundu gwitagwo Kawa Mutwe Deli uraiga tuko pamoja. Ketfeva Maino na nda ku na gaithika muno onawe ni genaga muno ni ndu wa unyitaniri waku. Jineti gatahi gaithika muno urajira good morning uraiga gaithirio mundu ogwitwo mutungatiri wa Nyugo to Reverend Peter Gitau me na mutumia wake Miri Nyambura Miri Gitau kana nyina wa Nyambura mundu ogwitwo Ann Lawrence gaithika muno mwana witu na ndako na rero asante sana na ugethirie aini othe marugamirire no makinyirie ngeiri cia kwa mundu gwitwo Ann wa Lawrence. Haya mundu gwitwo Misajiroge Githinji we all tuned gitiguko gatumbiro jitagwo wa ng'ombe na niguko gatumbiro Nyiri na kugatumbiro tetu Nyiri ugiona muthiri gwitwo Alex Gathi wa Tanelop mugeithie muno ngeithine nyingi ndigota guthoma ciothe ni undu wa mathaa reke nake kama ugeithie andu maiganona ndigetha tuthie ngatheti-ini mathaa mahana atia ni mega hena ndagika cia kuinya. Okay ya mundu uretwo gwitwo wa Beni kuma Marafaki mucio makanitha-ini ni kumwe andu ethi makoragwo na mabati gutangikirwo na guthomithirio kuo bata waku ya kura. Mundu wetagwo Kiro artist wa Daragwa harauga riu moja na ni arahukite wega. Haya mundu uretwo Jude Wildoret harauga God is good.
All the time. and all the time. God is good. Na nĩaratwĩra tũrĩcera Eldoret. Eldoret, kũndirĩ ndathi no tũcere. Sir Nixon Mburu wa Ndugire Kĩndarũ marauga ona ũthaka ũgĩkagĩrĩrwo rĩ ndionaga rĩ kũringana nake tinie arĩ wega mũndũ gũcenjia figa yake ta kũnenehia nyondo kũnenehia njikarĩro ona ciĩga cia thiri ndamĩthoma ũrĩa amĩtũma. Ũcio nĩ Sir Nixon Mburu wa Ndugire. Niĩ ndiroĩ kũnenehio kwa kũu arauga mũndũ ũrauga atĩ ngwĩciragia ũthaka Kamau rĩ tũraria ũhoro wa kwakwo thiriga ũthaka nĩ wa mĩthemba mĩingĩ kũringana na Mburu na no wega. Kĩoi wa Njagi kuma Lanet arauga mokĩrire tene nĩgetha maigue magathĩti na njĩra Kamau Geithia Njoroge na kũu Lanet rĩ umĩra tũgeithirie Dr. Kamau wa Lanet. Haya ũcio ũngĩ nĩ mũndũ ũrauga atĩ aretwo Gathomi Gĩthũngũya akiwa Tharaka Nithi County gĩtheka mũno Gathomi Gĩthũngũya wĩ Tharaka Nithi arauga mokĩraga tene mwena ũcio wa Tharaka Nithi nĩgetha maigue mohoro na nĩtũkũrehe andũ kuma Tharaka Nithi ica ikuhĩ. Mũticha Patrick era njĩra ya mĩtambo-inĩ na raiga atĩrĩrĩ Sunday nĩguo mararugũria VCD ya mũtumia akagwĩtwo Mercy Favored nĩguo. Okay. Aya ndĩna mũndũ wĩtagwo Joe Modia arauga aya ateti magatuonia ũhoro ũmũthĩ makauga ũũ rũciũ makauga ũngĩ nĩtũgwetha Mheshimiwa Junet Mohamed atherie mĩario ĩyo yake wega. Steve Touch kuma Githumu Kandara arauga ndarĩ na ũru no magathĩti etereire. Mr. Jagon thengio nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku. Kĩng'ori Bao wa kũrĩa gĩa Kanja arauga we akoragwo arĩ die hard wa kũmuramura magathĩti. Aya iyo ngi ya mũico nĩ mũndũ wĩtagwo Boniface Gĩkandi andĩkaga mohoro kũrĩa Murang'a nĩ aragĩkena nĩ wĩra ũrĩa tũraruta. Nwagethio nĩ Mũcembe Joeli na nje tũmũgeithĩrie mũndũ gwĩtwo Wachira wa Magunas mena mũndũ gwĩtwo nyina wa Bina o ũndũ ũmwe na Benji. Koguo Benji ngoro harĩa hothe ũrĩ Benji geithĩka mũno mwena Bina geithĩka mũno na mũgeithĩrie mũthuri ũcio gwĩtwo Wachira wa Magunas. Nĩ mwageithio mũno nginya nĩ mũndũ gwĩtwo Mũcembe. Hau nĩ tũkomba kũrĩkĩria kwamũkĩra ndũmĩrĩri cia nyirĩga tũtingĩhota gũthoma ciothe nĩ ũndũ wa mathaa no thutha kahinda gatarĩ kũraya tũkorwo tũkĩrora ngathĩti kiugo gwa kiugo ndemwa kwa ndemwa hatarĩ kuongerera kana kũruta tiga gũtenderia Kamau na kũnokoreria cia mũndũ wagairwo gĩthaka nĩ ithe akĩendia agĩthia kĩrĩa mbia icio na hiki kũrĩa Nyĩrĩ rĩu nĩ arakuire na family irauga ndĩkũmũthika icio nĩ tũgũtenderia na tũnokorerie cia barabara ya mau nĩguo tondũ mĩgũnda ĩgĩte bei ũrĩa gũthe bara ĩragera bei ĩthiĩte igũrũ mũno ya mĩgũnda. Kamau barabara ya mau yarĩka nĩ ngũkũria na gĩtĩo ũgetikĩra tumane nawe thutha ona ngonika kari tugakombora handu tumithie yothe ni kilomita 20 ni kilomita nyingi 500 ma forte na ndiraigua o handu athuri akema kia mari ni marathi magiakaga uria andu acio a mau mathiaga tukarugama handu tukona uria gwathiaga because tungiha ku enjoy bururi witu kana maundu maria mothe manaturirikania history itu ni mahitia ugetikira riarika tugathie nawe kiama na mau marokanira tondu riu nio makirikuo rĩu maratarĩria rĩu makĩrĩkwo magũtwĩra atĩ haha nĩho ng'ania aiteirwo haha nĩho ng'ania haha nĩho nginya gũkwanjĩrĩrio na gũkũguo mũito wa rari tũkaheo history na nĩ gwakwo tũnyũmba o handũ kũringana na ũrĩa kwahandĩkire. Yes andũ a kĩama yes nĩo moĩ ũhoro ũcio ndio makĩrĩkuo. Yes haya tũgĩcokereria thutha kaire gatarĩ kũraya.